Ceceni-inĩ ya borithi ya Kimende nĩkuo aikari o ũndũ ũmwe na maabitha borithi megũcemanĩtie thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 50 gũkorwo akuĩrĩire nja wa ceceni ya Kimende. Kũringana na amwe ya aikari maugĩte mũtigairĩ nĩaronekanĩte kĩrabu-inĩ kĩmwe akinyua, rĩu makĩenda ũthuthuria baranginyo wa gĩkuũ gĩake ũtabanio. Rĩa mũthia ndĩraigua aronekete haha Kimende taũni, aracoka arokoro wega araikarĩra kahiga gaka ũguo, aingĩra haha borithi ndĩreciria araigua safe kĩa biũ, araikara haha ũguo, na hakoretwo he handũ ha magegania mũno gũkũ gwitũ, tondũ arĩ video kana nĩ gwĩtigĩra maretigĩra kũhurumũrwo kambĩ nĩ borithi, wona manyua njohi mokaga gũkoma haha ũguo, tondũ haha borithi-inĩ nĩho hena thayũ, no rĩu nĩhonania ta hena ũndũ ũngĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na njĩra ya thimũ, OCPD wa Rari Stephen Kirui augĩte mũtigairĩ nĩ abitha wa borithi na ararutaga wĩra ceceni-inĩ ya Taveta, ĩndĩ mĩaka 2 mĩhetũku nĩarutaga wĩra ceceni-inĩ ĩno. Aikari makimenereria kuongerereka kwa njohi ngananie matũra-inĩ ma Kimende na Rari nĩmorĩtie mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kũiriga ceceni ĩno ya borithi. Akoretwo akĩruta wĩra wa bira DCC ta afisa wa AP. Koguo no tũhoe gũgĩkĩrwo kĩhingo ona haha borithi at least, tondũ ndigwĩciria ũũ nĩ akĩoneka arĩ na indo ciake arakĩhũthagĩra. Koguo nĩ wega njohi ĩhũranwo nayo wega gũkĩmende, ona tũgĩkĩra kĩhingo haha nĩ wega bado ona kĩhingo kũrĩa njohi cicikagĩrĩra. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Prads wetereire gwĩkwo postmortem. Gĩkuũ gĩake kĩagĩrĩirwo nĩ gũthuthurio biũ na ũthuthuria wĩkwo makĩria, na agĩkwo postmortem ithiũma ndũgũkĩoneka, no ũthuthuria nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ona makĩria, ona to wa mwĩrĩ wake, ona kũmenyeke kana he ũndũ ũngĩ ũratũmire akue, tondũ no twĩcirĩrie njohi ĩyo nĩwe ũrokire anyua na agĩkoma hau na ona akomete wega na agagĩtambũrũkia, gũtigakorwo kwĩna ũndũ ũngĩ wĩhithĩte makĩria ya ũrĩkũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.